Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru, President William Ruto ekorete arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ akĩgeria kũramata ũteti wa bũrũri, ũteti ũrĩa mũthia ũronekana ta ũrakararia ũhĩgĩrĩru wake ũteti-inĩ o nginyagia kũmũtindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ matiganĩte marĩa aya gũkorwo ndonete ta mangĩhanĩka. Na kwa rita rĩa mbere thĩinĩ wa mĩaka 60 ya bũrũri wa Kenya, watho wa kĩgĩna nĩ ũrateanĩirio mwaka ũyũ, President Ruto agĩtuĩka wa mbere gũtua itua ta rĩrĩ, no nĩ thutha wa gũtindĩkwo nĩ Akenya arĩa mararĩ na matũkũya ma magoti marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩigĩrĩra ciande-inĩ cia Akenya kuma aingĩra wathani-inĩ. The mwananchi is already very squeezed, and then this goes up by this percentage, this delta. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill. Ti ati undu ucio urajirie ni undu wa finance bill. Karari o kaundu karathiite kaimbite. Matua mangĩ marĩa president ekorete agĩtua ihinda-inĩ rĩu nĩ kũgathĩka mĩtaratara ngũrani ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC, na harĩ kĩrĩa kĩronekana arĩ gatũrũ ka ũhoro nĩ gũbunja ndundu ya minister. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. Turona William Ruto uratuika very reactive instead of proactive. Proactive ni kuga atia ni agiathomete na agathikiriria mathina ma bũrũri na nikio eragwo kaya takinyagirio intelligence report. No president augite ati mogarũrũku maya matigũthiragira harĩ kweheria minister ake, na rĩu kũrĩ na ciũria cia nĩ kũithanwo arĩa kĩrĩ kwerekerio. Ataramu makiuga ati abunge arĩa marũgamĩrĩire ũtongoria wa thirikari bunge-inĩ maya gũkorwo nĩo mekũgwĩrwo. I will be announcing additional measures and steps in due course. No a sacrifice aratake tashi aria me bunge, kiranja wa bunge, chairman wa budget ama sacrifice na reconstitute committee icio ciothe cia bunge. Hii nigetha agerie kwira andu atiriri nie ti nie muru. No kũgũagũa gwa president na matua make maisha ikuhĩ kũronekana ta kũrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Kenya moĩ president arĩ mũteti wĩna ũcamba, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana president nĩ kũhahũkĩte na gũcũngĩrĩria matua marĩa aratua, na kana nĩ matua marĩtũ marĩhe thogora wa kĩũteti mũthia-inĩ. Na nikio rona rĩu nĩ anjĩtie ku operate na panic, tondũ rĩu ũrĩa areka kũringana na dictates cia Gen Z ũrĩa maramwĩrĩte. No korwo nĩ astikire no ũrĩa erĩire Gen Z rĩ, na nikio raigua makĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ bata wa dialogue. Kenya makoretwo na mũtaranda wa maũndũ marĩa mangĩenda president ahingie angĩkorwo nĩ nginyagia wathani wake wĩtĩkĩrĩke nĩ mũingĩ, na meciria ma kana president no ekore ahotereirio makĩria nĩ mareyumĩria. Legitimacy yake nĩ through andũ arĩa mamũthurĩte, na andũ acio mangiuga mũndũ ũyũ tũtikũmwenda rĩ, power yao no kũmĩoya mangĩmĩoya. Koguo presidency yake no kwaga ngĩaga legitimacy. Mĩario-inĩ yake president ahinyĩrĩirie atĩ agĩthondeka thirikari njerũ nĩ egũkuruhania atongoria mĩahũ yothe ya kĩũteti, no angĩkorwo no atue itua ta rĩrĩ, ataramu marauga no ekarange. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations with the aim of setting up a broad-based government. Na uria arauga ni ati nenda guthondeka thirikari ya national unity thini wayo iri na andu a Azimio. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen. Hihi undu uria mwega angika ni niguo ingiuga ni ku negotiate. A negotiate eke half term. Eka half term auge atiriri nie ni ndetikira ndire na mbica njega ya bũrũri uyu ni ngũritaya honorably, na inyuĩ muthie gĩthurano muthure andu angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.